Chumvi ya ng'ombe. Ni mathomo maria maraharirio ni ruhonge rwa uthuthuria wa urimi rwa Kalo na itanya ria gwetha kihonia kia irio cia mahiu kuri arithi na ene mahiu. Nyazi yote tu. Valeria Ndeta ni mutaaramu wa urimi kuma Kalo na gataririo ria nyeki, molasses na cumbi iratukanio niguo ituike irio njega cia mahiu. Wachukue nyazi ambayo inaweza kuwa ni bracharia ama boma rods 60%, wachukue source of protein 20%, wachukue molasses 10%, wachukue premix 5%, wachukue common salt 5%, wachanganye. Irio ici iri na uhoti wa guikara iteguthuka kwa ihinda ria miaka 4 na no iteithĩrĩrie muno gwĩthema na ng'aragu ya mahiũ. Ũgĩthingatwo ng'ombe irabatara kũrĩa o icunjĩ 3 tu harĩ o mũthenya. Wakulima wetu ng'ombe zao hazitakufa wakati wa ukame na watapata maziwa teletele na pesa nyingi mfukoni na watoto watasoma. Dominic Boro ni mũrĩmi akĩonania gĩkeno gĩake kumana na ikinya rĩrĩa akiuga mahiũ mao mararĩ hatĩka-inĩ. Wakati huu napata maziwa kama kilo 5 na sasa vile nimeona nitaongeza zaidi kwa sababu nikiendelea kuwapatia hiyo mchanganyiko wa chakula na kupata nyasi, na hapa nimenunua mbegu ingine ya sorghum. Mũbango ũyũ ũratanywo gũthaitĩra mahiũ matanyihĩirie 4,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.